Na President Uhuru Kenyatta, tukirora uria maundu maikarite o ta uria twira hau kabere, we riu ni thikũ aratara acoke riu oke gũkũ akarute mawĩra mangĩ. Na tũgĩgĩcokereria tũkwambĩrĩria na mwena ũrĩa Nyokabi. Niĩ njĩtagwo Jeff Kuria, ũyũ nĩwe mũtumia wakwa wa rĩndio, no nĩ arĩ mũthuri wĩtagwo Kata. Ũria kĩũria gĩaku. Nĩ ngatho mũno, thank you, President, nĩ tondũ ona wa gwĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ twarĩrie rũrĩrĩ. Na wakorwo he kĩndũ tũkũmici ta timu ĩno, nĩ gũkaga tũgaikara ũguo tũgateretanga tondũ nĩ tũcerete. Nĩ ngatho. Na kuma rĩrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩu, kiugo ũcokerete rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kiugo thayũ. Ona rĩrĩa wĩikarire, ũndũ wa mbere ũrĩa ũtarĩirie nĩ ũhoro wa kiugo thayũ. Ta mũtumia, rĩrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa na mbara thĩinĩ wa bũrũri, ona nĩ ithuĩ tũhutagio mũno, na no twende hihi, nĩ tondũ he mũndũ wĩ hau akauga nĩguo nĩ watarĩria gũkinyĩria irathi na cara, gũtirarĩ handũ bũrũri wa Kenya wothe kũrarĩ na ngũĩ, no nĩ twaingĩra harĩa ho mũthenya wa kerĩ tũcagũrane, na twarĩkia gũikia kura nĩguo kũgĩaga hihi rĩrĩa maumĩrĩra maratarwo gũkagĩa na thĩna. Nĩ tũkwenda hihi warĩrie mũndũ wĩ hau wĩna kaguoya kau arauga atĩrĩrĩ, President ya Nairobi, arĩa angĩ me Nairobi maratwĩra, no ithuĩ twĩ gũkũ gĩcagi thĩinĩ. President, kũrĩ mũkenya ũcio wĩ kũraihu, Gĩthumo, Mombatha, Nyaikuru, rĩu ũrĩa ũraigua rũthiomi rũrũ tũraria, ũhoro wĩgĩmaine na thayũ gwata thutha wa gũikia ithurano. Wa mbere njuge rĩu, wa mbere wĩra ũrĩa rĩu ũtigarĩte nĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ IEBC. Na niĩ ihoya rĩakwa kũrĩ IEBC nĩ atĩ marute wĩra wao na njĩra ya kĩhoto, marute wĩra wao na njĩra ya ma, marute wĩra wao na njĩra ya haraka mategũthũkia, tondũ kĩrĩa gĩũkaga kũrehe thĩna thutha-inĩ nĩ gwetereria andũ nĩ maikirie kura na matirĩ marerwo matokeo. Koguo IEBC mwena wao, niĩ rĩakwa nĩ ihoya, gũtirĩ kĩndũ tũmũimĩte ta thirikari, gũtirĩ kĩndũ mwĩtĩtie tũkamũrega. Rutai wĩra wanyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũũrute na njĩra ĩtekũrehera andũ a Kenya ihoru rĩngĩtũma andũ mambĩrĩrie kũgĩa na guoya. Wa kerĩ nĩ kwĩra andũ o harĩa hothe marĩ, ona maikia kura, thirikari ĩrĩ oho, na gũtirĩ handũ tũtarorete hangĩkorwo he handũ hangĩgĩa thĩna tũtekĩrĩte thigari cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota kũ maintain thayũ wa bũrũri. Na wĩra ũcio na deployment na maũndũ macio mothe nĩ meke. Koguo andũ matikagĩa na ihoru atĩ niĩ ndathiĩ gũikia kura yakwa nĩ nguona ũru. Na nĩkĩo wĩiguire o harĩa kabere ndera ateti arĩa othe maracaria itĩ, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ, tiga gũtwarĩra mũingĩ kũrĩ magoti, na nĩ mahetwo kahinda kao gĩ gatiba gũthiĩ ũtware mathĩna kana maũndũ marĩa wĩnamo, ũtware mbere yao. Kwanja ũtwarĩre IEBC, wona ndunaiganĩra nĩ ũrĩa IEBC yakwĩra, ũthiĩ igoti, ũthiĩ igoti-inĩ. Ĩyo nĩ haki yaku we ta mũteti. Na nĩkĩo wĩiguire ngĩmoria mũtigatware mathĩna macio kwĩ mũingĩ. Mũingĩ nĩ warĩkirie, mũingĩ ũkarĩkia wĩra wao Tuesday, nĩ marĩkia wĩra wao. We ta mũteti ndũgathiĩ gũcocera mwananchi. Wagĩa na thĩna, thiĩ na ũrũmĩrĩre tabarĩra ĩrĩa ĩho na ĩrĩa yũĩkaine ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Na ithuĩ ta thirikari nĩ tũgũkorwo tũrĩ nja na tũrĩ maitho, tondũ ũcio noguo wĩra witũ kinya ndagĩka rĩrĩa niĩ ngaheana rũhiũ njuge rĩu nĩ ndakĩneana ũrĩa wagĩthurwo nĩguo. No kinya ndagĩka ĩyo nĩ niĩ ndĩnaguo, na tũtigwĩtĩkĩra, na nĩ tũdeployĩte na nĩ twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mũkenya o wothe harĩa arĩ nĩ mũgitĩre na nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere na maũndũ make. Koguo maũndũ nĩ macio matatũ. Wa mbere, IEBC ĩrute wĩra wake na kĩhoto na ĩrute narua, ndĩgatũme kũgĩe na ihoru bũrũri. Wa kerĩ, ateti marũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wĩho. Mũndũ agĩkorwo ena nganja kana ena kĩũria enakĩo, arũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wĩho. Ti ũhoro wa gũthiĩ kwĩra mwananchi ũrĩkirie wĩra wake. Na wa gatatũ nĩ atĩ thirikari ĩho, rũhiũ ti rũnengananĩre, na andũ mekũgitĩrwo kinya ndagĩka ĩrĩa tũkaheana rũhiũ kũrĩ arĩa magakorwo mathurĩtwo nĩ wananchi wa Kenya. Rũciũ kũrĩa kwa Inoro kĩroko niĩ Nyox wa Kata ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ngakinyĩria mũthikĩrĩria ũtige wothe na wamũkinyĩria harĩa hothe Arĩ. arĩ bũrũri wa Kenya. Aigua aiganĩire, akaroka rũcinĩ na tene eke kĩhoto gĩake, haki yake kũringana na gatiba na kũringana na haki yake ta mũkenya, na inũke gwake oĩ ena thayũ na nĩ mũgitĩre. Thank you. Your Excellency, hatirĩ nganja nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũiga Kenya on the international map. Nĩ tuonete ũkĩhingũrĩrwo mĩrango mabũrũri-inĩ mangĩ. We've seen so many first, maũndũ maingĩ matarĩ moneka, na nĩ ũratiga Kenya handũ hega kĩrũgamo-inĩ gĩa kĩmabũrũri. Ndĩraragia na mũndũ ũmwe ona ti wa bũrũri wa Kenya, aranjĩra tũgĩkũrora tũrarora the next Secretary General wa UN. Ndiũĩ kana that's a position kana nĩ gĩturwa hihi ũngĩkorwo wĩna meciria makĩo. Ndũkambe gũtũtwara na kũu, reke twambe tũrĩkie marĩa me mbere itũ. Engwĩrire gũtirĩ tũrĩ o gũkũ na tũrĩ o na hinya wa kũruta wĩra kũringana na ũrĩa mwathani egũtũiga, na nĩ tũkuona ũrĩa kũu kũra mbere gũgũthiĩ. Kĩrĩa kĩa bata rĩu nĩ marĩa ndamwĩra, thayũ bũrũri, tũthurane na njĩra ya ma na tũthure andũ arĩa megũtũtwarithia na njĩra ya kĩhoto, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na ngumo, na mathĩna marĩa tofauti tofauti tũkoretwo twĩ namo tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩmatatuaga. Asanti. Ona ndakena tondu hingo ciothe ngĩgeithia andũ ndĩmeraga njĩtagwo Michael Njenga, gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi, no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ thayũ thayũ, na ngakena mũno atĩ ũcio nĩguo ũrongoreirie. Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũrarĩria mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ, nĩkĩo tũraria na Gĩkũyũ. Na angĩkorwo he ũndũ ũmwe Your Excellency wĩkĩkĩte, No nĩ gũgũ hau, tũtiraria na Mũgĩkũyũ, tũraria na Mũgĩkũyũ, tũraria na Mũembu, tũraria na Mũmbere, na tũraria na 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 na, na Mũkĩrĩnya, tũraria na andũ othe. I beg your pardon for that. No Ũrũnge hau. Nĩho rĩu ndĩrenda kũrũnga icũrĩ o hanini. No tũkĩaria na mũndũ wothe wĩtĩtwo mũ Mount Kenya, ũndũ ũmwe gwekĩka nĩ atĩ thĩinĩ witũ nĩ kwagĩa andũ megũka kũrehe kĩrĩa gĩtagwo tũcũkĩ, tũcũkĩ tũrĩa tũrathani, na twatigwo tũrĩ andũ matigĩtwo me manyagakanĩte mũno kana kũnyagĩka, tũgatigwo tũtarĩ na ũrũmwe. Ũkĩarĩria mũndũ wa Mount Kenya handũ hothe arũma, ũrũmwe witũ ũgũcoka atĩa atĩ tũkorwo tũkĩaria kiugo kĩmwe? Kĩario Meru, gĩkĩario Embu, gĩkĩario Kiambu, nĩkĩo kĩrario nginya kũrĩa kũngĩ guothe, nginya Nyĩrĩ na Mũrang'a. Ũrũmwe witũ twĩ ta rũrĩrĩ rũgũcoka atĩa? Rũgũcoka na njĩra ya gũtĩana, rũgũcoka na njĩra ya andũ kwaga kwĩyenda. Na nĩ ndamwĩra thĩna ũyũ wothe ndumĩte handũ hangĩ. Thĩna ũyũ ndũrĩ na mũingĩ, thĩna ũyũ ndũrĩ na mwananchi, thĩna ũyũ umĩte kumagia atongoria magĩcarĩria kĩrĩa o mareciria nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menakĩo. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mũtuĩke andũ megũthura kũringana na ũgĩ na wara wa mũndũ, no ti kũringana na irumi na njukũ ta iria citũmĩte tũgĩe na gwatũkana ũrĩa twatũkanĩte rĩu. Na gũtirĩ kĩndũ kĩnene, reke ngwĩre, tondũ rĩmwe nĩ raithi kwĩragwo nĩ hinya gwaka, gwaka nĩ hinya. O ũguo mwanjũria thabarĩ ĩyo niĩ ngereire, Ti thabarĩ hũthũ, nĩ thabarĩ nditũ mũno. Gwaka ti raithi, no kũmomora nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya ũmwe. Na kũmomora nĩ kanua, kũmomora nĩ kwaga na itĩo, kũmomora nĩ handũ ha kwaria kĩhoto na tũgacira, nĩ gwĩciria ũrĩa ndahota kũruma ũrĩa kana ũrĩa na ũrĩa ũguo ndakwĩra cama wa ũrĩmĩ wa kũgayũkania andũ. Hau nĩho niĩ ndĩrera andũ mwĩgitĩrei hau, tĩai atongoria. Niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, na nĩkĩo ndoigire niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Niĩ ndĩroiga niĩ no nginya mũndĩe niĩ, niĩ nĩ kũinũka ndainũka. No mũtĩe atongoria anyu, na atongoria nao mũthure atongoria akindĩru, atongoria megũtongorio nĩ mathĩna na mabata ma andũ, no ti ũhoro wa nda ciao na kwĩyendera kwao, atĩ niĩ no ngwarĩrie ũrĩa ngwenda gũkwarĩria itegwĩciria ũhoro wa ciana ciaku, ũhoro wa mũtumia waku, ya? Ũhoro wa aciari aku, ũhoro wa andũ arĩa mũtarainwo nao, ũhoro wa andũ arĩa mũikaranagia nao. No ngũikĩrie kiugo kĩrĩa gĩothe ngwenda gũgũikĩria, tondũ kĩu nĩ gĩa kwahũra na nĩ gĩa gũita. Tũcariei atongoria agima megũcokanĩrĩria, ti atĩ no nginya tũiguithanie maũndũ mothe. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra kũrĩ amwe marũgamĩte, na ndirenda kũmagweta naguo gugĩte hau kabere, ti atĩ nĩ tũiguithanagia maũndũ mothe, no nĩ tũtĩanaga. Nĩ tũtĩanaga na tũkaheana itĩo iria ciagĩrĩire na tũkaranĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na harĩa twaigua tũtiraiguithania rĩ, tithiĩ gũthiĩ kuga ũyũ ahana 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 kana ũyũ ahana ahana ahana. Nĩ tũkaiguithania na tũkoimanĩra na hamwe, tũgakĩiguithania, tũkauga nĩ tũthiĩ na mbere. Harĩa hangĩ tũkoiga nĩ tũgĩthiĩ tũkiũrie mũingĩ, mũingĩ nĩ ũgũtwamũra. No ti mbara na ti irumi na ti njukũ na ti gũcinũrana, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte twage kũnyitanĩra. Na angĩkorwo mũtongoria nĩ ekwaria ũguo, ona mwanake wĩ barabara noguo egũthiĩ kwarĩria nyina na ithe. Na hau nĩho twambĩrĩria mũgayũkano na ngũĩ, tiga cia bũrũri kana rũrĩrĩ, ta cia mĩciĩ. Na hau niĩ nĩho ndĩrahoya mũno mũno mũno, tondũ andũ aitũ nĩ mũnjũririe harĩa kabere ngĩrwo na nĩ nyingĩ, ya? Na mathĩna nĩ makoretwo me maingĩ, ya? Tũgakorwo twĩna mathĩna ma COVID, ya? Ndingĩtinda hau ngĩthiĩ ngiuga atĩ nĩ ng'ania watũmire, nĩ tũkoerera hau tũkamenya nĩ thĩna, ya? Tũkahoya Mwathani tũhe hinya tũhote kũ overcome. Tũgoka tũkagĩa tũgoka kũrĩkia ũhoro wa COVID. Russia na Ukraine nĩ marũire, indo nĩ bei ya indo nĩ haicire, ya? Ti ũhoro wa gũthiĩ kuga atĩ nĩ gĩtũmi kĩa ũyũ kana kĩa ũyũ, ũthurĩtwo nĩgetha wĩke what you can. So mathĩna maya mamwe marĩ o kuo na matigũthira tondũ Uhuru nĩ ehera. Ĩ mũtige kũhenio, tondũ rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo maũndũ marĩa matũmĩte maũndũ macio makorwo meho marĩ o kuo. Rĩu ũkwenda andũ akindĩru mekũhota gũthiĩ kũmenya maũndũ maya marĩ o kuo, tũkũmadirũ nao atĩa? No wathiĩ kwĩra andũ, maũcio nĩ ng'ania, nĩwe, na nĩkĩo tũkiraga tũkoiga tũrĩ atongoria, wĩra witũ nĩ kũgeria gũcaria njĩra kũrĩ marĩa tũhotete gũtatua na kũrĩ kũrĩa marĩa tũgũtiga nĩgetha twehererie andũ aitũ thĩna. Andũ aitũ nĩ tũthure andũ megũka meciria-inĩ mao mena wendi wa kũgeria gũthiĩ na mbere gũtatua maũndũ macio, no ti kũigĩrĩra mũndũ atĩ ĩhĩ niĩ ũkĩrĩ wagĩthurirwo wĩke atĩa, wathurirwo ũtatue. Na nĩ kũrĩ marĩa ũkũhota na marĩa ũtekũhota, ya? Na marĩa ũtekũhota ũgacaria andũ a gũgũteithia, no ndũngĩkĩmona angĩkorwo nĩ kũigĩrĩra ũraigĩrĩra andũ na igenyo na maũndũ marĩa mangĩ, ya? Koguo nĩkĩo ndĩroiga ũrũmwe nĩ tũtĩane, nĩ tũheane heshima, ya? Na tũngĩheana heshima na tũtĩane, na nĩkĩo niĩ ingĩũria andũ aitũ, tĩai atongoria arĩa mũgũthura, na mũtigathure andũ tondũ atĩ ũrĩa maruma arĩa angĩ. Tondũ ũguo mamaruma noguo makamũruma inyuĩ rũciũ maremwo nĩ kũrĩkia, noguo makamũruma ya. Koguo nĩ tũthure andũ kũringana na ũgima wao na bata wao na rũrĩrĩ na bũrũri wao. Thengiũ mũno. Mũgathe, rĩrĩa wathurirwo tamu yaku ya mbere, we nĩwe wakorirwo wĩ president wa mbere thutha wa gatiba njerũ mwaka wa 2010, na nĩwe wamĩrugũririe na kũmĩrutithia wĩra. Rĩrĩa twahũra twekaga siasa kana twekaga campaigns cia kana nĩ kũhĩtũka kana ndĩkũhĩtũka, nĩ kũrĩ na maũndũ maragio, na ũndũ wa mbere warĩ gĩcunjĩ kĩa 20% thĩinĩ wa gatiba ĩyo gĩtiarĩ kĩega na nĩ kĩabataraga kũrorwo, na bũrũri ũgĩtĩkanĩria reke ĩhĩtũke, maũndũ macio nĩ tũkarora. Na thĩinĩ wa mĩaka 10 ĩyo ũkoretwo ũtongoretie bũrũri wa Kenya, nĩ wehĩtire na ũkiuga nĩ ũgũtongoria kũringana na gatiba ya bũrũri. Ndiũĩ kana rĩrĩa ũkoretwo ũtongoretie mĩaka ĩyo yothe 10, gatiba ya bũrũri ũmĩonete atĩa? Hihi no ũrũgame na mũrũgamo ũcio kuga ĩ nĩma gĩcunjĩ kĩa 20% ti kĩega, na maybe ũtari waku kũrĩ ũtongoria ũrĩa ũgũka igũrũ rĩgiĩ gatiba ya bũrũri ĩhana atĩa kũringana na ũrĩa ũmĩonete? Reke njuge ũũ, bũrũri nĩ dynamic na mũingĩ nĩ dynamic. Gũtirĩ kĩndũ static, gũtirĩ kĩndũ gĩikaraga atĩ ũguo. Maũndũ mathiaga magĩcenjagia, na noguo tũthiaga tũgĩthomaga na tũkamenya maũndũ merũ na tũkahota gũthiĩ tũgĩkuũkaga, tũkoiga ona angĩkorwo nĩ twĩgĩte ũũ rĩ, kũringana na ũrĩa tuonete rĩ, haha na haha na haha na haha nĩ hagĩrĩire. Nĩ wanjigua ya? Niĩ nĩ ngeretie na hinya wakwa wothe gwathana kũringana na gatiba ĩrĩa twahĩtũkirie, na ngĩmũcokia na thutha nĩ mũkũririkana ona gatiba ĩyo tũkĩmĩthondeka twamĩthondekire hĩndĩ tondũ nĩ kwarĩ ngũĩ, yarĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ consensus document, ti atĩ nĩ kuga maũndũ marĩa mothe marĩ ho marĩ magĩrĩru. Na nĩ ĩkoretwo ĩ gatiba ĩna challenges nyingĩ mũno, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩendaga na niĩ gwĩka kana nderĩire andũ nĩ ngwĩka, no ũkona harĩ mũndũ nĩ athire igoti-inĩ, nĩ akũhingĩrĩirie, nĩ ekire na ndarĩ na point ona ndarĩ na cira, ũkona wĩra ũcio nĩ warema, ũkona ũũ, ũkona ũũ ya? Harĩ marĩa mangĩ ta mo tũkwaragia nao hau mbere ya mataroretwo biũ, ũhoro wa ũgai wa mbia, ũhoro wa ũgai wa haki ya kura, atĩ kura ĩmwe nĩ iganaine na ĩrĩa ĩngĩ, na maũndũ maingĩ ta macio ya? Magĩrĩirwo nĩ kũrorwo, na niĩ nĩguo twageragia kũrora, tondũ niĩ nĩ ndendaga atĩ tũgĩthiĩ tamu ĩngĩ kana mũtongoria ũngĩ, maũndũ ta macio rĩ matigakorwo nĩ mathĩna maga inkamba mũtongoria ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũrĩa ũgũka. Na tũkĩgeria mũno kwarĩria andũ kũmaiguithia ũguo, no maheni namo mokire magĩtuĩka atĩ tũrageria gũcenjia atĩ nĩgetha tũcarĩrie andũ itĩ, ndiũĩ niĩ ndĩcarĩrie gĩtĩ, ũrĩa ũngĩ ndiũĩ kĩ, maũndũ matarĩ mama. Na ithuothe no tuoĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, no tũkĩhingwo maitho o ũguo ndĩroiga nĩ tũkuũkwo. Katiba yandĩkagwo nĩgetha ĩteithie mũndũ ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩyo, na nĩkĩo nongĩrona ya America ĩkoretwo ĩna amendments over the years nyingĩ mũno ya? Ũthiĩte bũrũri ta UK matirĩ gatiba kinya mũthenya wa ũmũthĩ, matirĩ magĩa gatiba, tondũ gatiba is a live document, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora ya what are the needs of the people and what are the wishes and the fulfillments of the people. Ti atĩ nĩ kĩndũ gĩa kuoha mũndũ ndũngĩhota, ti kĩndũ gĩa gũgwĩkĩra njera, nĩ kĩndũ gĩa gũgũteithia, gĩa gũ protect democracy, gĩa gũ protect maica ma andũ, gĩa gũ protect life ya. So nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ alive like the people of Kenya are alive yeah? Na hangĩoneka he kĩndũ kĩratũcokia na thutha kana kĩratũgiria gũthiĩ na mbere, yes, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia yeah? You see, o nawe wĩ mũciĩ gwaku ũngĩona he kĩndũ gĩtaroka wega, ya muciĩ-inĩ waku, wĩna right we na mũtumia waku na ciana ciaku kuga haha nĩ twamenyerete kũruta wĩra ũũ kana gũtwarithia maũndũ ũũ na nĩguo tũĩ. No rĩu rĩ, tondũ nĩ twakinya handũ hangĩ, ciana nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũcenjie haha nĩgetha tũhote gũthiĩ tũikaranĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona gũkũ gwitũ mũciĩ. Ndũngĩhota kuga atĩ ũũ nĩguo twambĩrĩirie rĩrĩa twahikanirie, koguo ũguo nĩguo tũgũtũra. Na rĩu nĩ ũkĩgĩire ciana, nĩ wĩkire maũndũ nĩ macio, nĩ ũkũrire, kwĩ maũndũ no nginya ũcenjie kũringana na kĩ na maisha kana nĩ atĩa. Koguo niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ people will no tũkinye handũ na tũhote kũ develop a level of trust gatagatĩ-inĩ ka andũ a Kenya, atĩ maũndũ marĩa tũrona nĩ marahinyĩrĩria andũ kana nĩ maragirĩrĩria wĩra ũrutĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no tũmarore na tũmacenjie tũgĩthiaga na mbere, tũtekũgwĩka ũguo na maheni na njukũ. Tũreka ũguo nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩrĩa kĩho. Thank you so much, Mugathe, nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũcokeria ciũria citũ na makĩria gũcokeria thikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria na televisheni iria maratwĩrorera. Thĩinĩ wa wathani waku nĩ wagĩa na challenge nene kaingĩ citakoragwo cigĩtanywo, tondũ ng'aragu nĩ gĩũkaga, kĩguũ nĩ gĩũkaga, itoi nĩ cianatũtharĩkĩra, na hihi maũndũ macio nĩ makoragwo magĩtanywo kana mabangĩirwo, no nĩ kwagĩire na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na hau nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho, ulicheza kama wewe, ũkahinga bũrũri o tũgĩkayaga, ũkĩhonokia mĩoyo, tũgĩkinya handũ tũkũrutĩra mawĩra mũciĩ, ũndũ tũtarĩ tweciria no tũrutĩre mawĩra mũciĩ, ciana cikĩaga gũkorwo igĩthiĩ thukuru, na nĩ hĩndĩ tũhana ta tũkirie gũcoka thĩinĩ wa system ya gĩthomo kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩtaratara mĩingĩ wagathĩkire o nginya ĩrĩa ĩrahũthĩka nginya kahinda-inĩ gaka, nĩgetha tũhote kũhonokia mĩoyo mĩingĩ o ũrĩa kwahotekeka. Hihi ta mũndũ rĩ, wĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũikarĩire, ũgĩkora bũrũri kwĩna mũrimũ, kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, nĩ ũndũ ũrĩkũ weruta? Kwĩna challenge ĩterĩgagĩrĩrwo kaingĩ atĩ no ĩhithũkĩre andũ, na yahithũkĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa we wĩ wathani-inĩ. Njoke o harĩa twambĩrĩirie, na nĩ njugire mĩaka ĩyo 9 ndĩkoretwo ĩ raithi, nĩ mathĩna maingĩ maingĩ na maingĩ, kumagia marĩa ma ACC, tũkoima ACC tũgoka ithurano igĩrĩ, tũgoka COVID, kĩndũ ona mũndũ ona kiugo kĩu nĩ kiugo tũtoĩ. Nĩguo. Gĩgoka na tũkona andũ aitũ na tũkageria rĩu kũmenya ũrĩa tũkwĩ adapt gũcenjia na nĩgetha tũhote kũ adapt, tuokoe maisha, tũte kũhinga kabisa bũrũri. Tukoima hau tugoka riu maundu maya guo ma Ukraine na Russia na makarehe pressure ingi, tugoka tugatuika twina miaka ĩna continuous ya ukame. No riu ri, na noguo ingiuga ri, ndũngĩũrĩra mathĩna tondũ rĩrĩ waheirwo ũtongoria nĩ arĩa makũheire ũhote gũtatua. Ndũngĩkorwo nĩwe wĩ harĩa mbere atĩ nĩwe ũrarĩra, tondũ rĩu nao arĩa magũthurire nao megwĩka atĩa? Na nĩkĩo ndĩraiga hau niĩ no gũcokeria Ngai ngatho, tondũ na hĩndĩ ciothe o kũmũhoya akũhe hinya wa kũhota kũrũa na maũgwati maya mothe mokĩte, na kũgeria gũcokanĩrĩria andũ, na kũgeria kũiguithia andũ, na kũhe hinya wa kũgeria kũruta wĩra kũnyihia ũgwati kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũtongoretie. Tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ, tondũ maũgwati mekuo. Na kĩndũ gĩa gũtura nĩ atĩ ona arĩa amwe mararia ndeto iria mararia nĩ moĩ maũgwati macio rĩ ti makwa, ti mathĩna niĩ ndarehire kana nĩ Uhuru wekire, nĩ megũka mamwĩre ũguo. Na rũciũ tondũ no magaikarĩra itĩ makamwĩra rĩu nũ, tondũ mathĩna macio no magakorwo meha marĩ kuo. Na nĩkĩo njugaga nĩ kwĩhoka Mwathani, kwĩrutĩra na kũruta wĩra, Na kũmenya magwati na ũgwati no ũgakorwo ũrĩ o kuo ona Uhuru wehera. Yeah? Na kwĩbanga na kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ nĩgetha mũhote ku overcome mathĩna macio. Yeah? Na nĩkĩo ndĩroiga propaganda haijengi. Jasho na kujitolea na kuamini Mungu wako ndio yale ambaye atakuokoa, usaidie wale ambao unaongoza. Thank you so much. Thank you muno makiria. Tugithii na mbere uhoro wigie wathani waku kana thiini wa utongoria waku wa itena ria miaka 10 ni kuri koretwo kwina ndamathie gwitwo ungumania, undu uria ukoretwo ukigeria muno kuhurana naguo, ona wikinya hindi ukiuga ndukwihitithia acirithania matire na uigiririkia na ukigia ringi na ngucanio muno. No na kuri uguo haha tukinyite ino ikoretwo iri ndamathie ikoretwo igithii na mbere na kuhinyiriria bururi, ungiuga niki gikoretwo gikihotomia kuhurana na ndamathie ino ya ungumania na thirikari iria guka ungimitara atia? Kiria gihingicanagia maundu maya ni gutukania uma na siasa. Yeah? Tondu mundu aiga ũũ na aiga haha ti hega, kana niĩ ndeka ũndũ ta rĩu ta andũ, tondu nĩ mũĩ ndanabuta andũ aingĩ mũno mahutanĩtie na ungumania, kana tũkagweta na inyuĩ no mũmoĩ na nĩ twĩkĩte ũguo, kana tũkagweta na angĩ aingĩ magatwarwo kinya magoti-inĩ. Rĩu wa mbere nĩgetha ngwĩre challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩho, wa mbere nĩ atĩ ndakũgweta tondũ nĩ nderwo nĩguo kũhana na we wĩna kesi ĩno, nĩ ndakweheria rũcinĩ o rũu we mbere ya andũ aya kuga ndabutwo nĩ ũndũ wa kabira yakwa, nĩ ũndũ ndĩrasapotaga mũndũ ng'ania. Rĩu ũkahithanĩria maũndũ marĩa na rĩu na inyuĩ mũkamahe avenue ĩyo, gwatuĩka rĩu ũguo nĩguo ma. That is the first problem. Yeah? Tukaga gũtofautania atĩ, yeah, ũyũ nĩ kĩĩ, owe no ũyũ ũgũka, yeah, ũyũ ũguo nĩ kĩĩ mũtirahũrana na ungumania, no ũrĩa nake wanyitwo na ungumania no ũyũ ũka gwaku radio yaku rũciũ oige rĩu niĩ ndĩ victim, njĩkirwo, na ũkamũhe kahinda, yeah, ona ũkamũmĩrĩria na ũkamwĩra mwathani arogũteithia tondũ wĩ mũhinyĩrĩrie mũno. Haiya, yeah, ũcio nĩ thĩna wa mbere. We politicize the fight against corruption, making it impossible even to move forward. Ũcio nĩ thĩna wa mbere. Wa kerĩ, right, nĩ atĩ ona wanyita mũndũ kesi ĩtwarwo igoti-inĩ ĩtũraga mĩaka 5 kana 10 ĩtarĩ eka atĩa, ĩtarĩ yaninwo. Rĩu ũkoneka gũtirĩ ũndũ. Rĩu rĩ gatiba ĩno rĩ niĩ ndĩhete hinya wa kũbuta njanji kana wa kwandĩka njanji, nĩguo ũcio nĩ wĩra wa magoti. Koguo angĩkorwo nĩ tũkũhota kũhotana na mbara ya ungumania, ona igoti narĩo no nginya rĩke ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na niĩ no njuge kũringana na ũrĩa nyambĩte kuona Chief Justice ũyũ ũrokire mwerũ, nĩ ndĩrona nĩ mũndũ wĩrutĩire kũruta wĩra ũcio, na mangĩhota gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari ĩrĩa ĩgũka na ahote gũthondeka magoti make, no tuone andũ angĩ aingĩ aingĩ makĩhota gũchukirwo hatua na njĩra ya haraka nĩgetha indo cia mũingĩ ciĩke atĩa. Koguo maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere nĩyo politicization of corruption, right, na ya kerĩ nĩ maũndũ ma igoti. Ĩyo nĩyo warning ĩngĩkĩhe arĩa maroka. Rutithaniai wĩra. Ũyũ Chief Justice nĩ aronekana nĩ mũndũ wĩrutĩire kũrũa biũ na ungumania. Rutithaniai wĩra nake na mũteithanie nake tũhotane. Na inyuĩ mũtiga glorify mũndũ werwo na atuĩka nĩ aiyarĩ, reke ambe aikare ambe etetere igoti-inĩ, no ti ũhoro wa gũka hau na inyuĩ ta memerekia mũtuĩke mũramũria niĩ ndĩrarutirwo Tondu nĩ nyitaga mũndũ ng'ania mbaru, ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ. Mwaigua he nĩ twagĩkũigua pole sana nĩ kũhinyĩrĩrio. Eh? Rĩu ĩgatuĩka rĩu nĩ sympathy handũ ha gũtuĩka gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũcio arutwo nĩ kĩna. Ũhoro ũcio ũkorĩra kũu gatagatĩ, kũu gatagatĩ-inĩ. Koguo maũndũ nĩ macio merĩ marĩa ingĩra thirikari ĩrĩa ĩroka ĩmenyerere. Thank you, Mr. President. Ĩ ũhoro wĩgiĩ thirĩ, tondũ ũhũragwo ũkerwo atĩ thirikari yaku nĩ yakomba mbeca nyingĩ kana nĩ ũkombete mũno, kĩu nĩ kĩmwe, na no nyende kũnyitithania na kĩa ũhoro wĩrĩga kũgweta wa rũhiũ. Rũhiũ rũrũ no rũgũteme na no rũkũgitĩre. Njuge wa mbere, andũ nĩ maragia ũhoro wa deni ũguo ũroiga. Gũtirĩ bũrũri ona ũmwe thĩ ĩno kuma Japan kinya America ũtarĩ thirĩ, tondũ igoti rĩrĩa tũrutaga, alright, rĩtiganĩte kũruta mawĩra ma o mũthenya o mũthenya na gũtigĩrĩra nĩ tũraka kĩ barabara. Thirĩ ũkoragwo wĩ mũru rĩrĩa wathiĩ gũkomba thirĩ ũtegũka kuongerera nĩguo kĩgĩna kĩa bũrũri. No angĩkorwo nĩ wathiĩ na thirĩ ũrĩa woya nĩ ũrongerera kĩgĩna kĩa bũrũri, then you are fine, right? Because gũtirĩ njĩra ĩngĩ bũrũri ũngĩhota gũkũra kĩrĩa twĩtaga GDP. Ndĩngĩkũra ĩtarĩ if we don't expand it, na ndũngĩmĩ expand ũtegũkomba. Na nĩkĩo mũthĩ ona ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Japan, yeah, makombete up to about 120% ya GDP yao. Ũthiĩ America makombete almost 80% ya GDP yao. Maya nĩ mabũrũri manene ma economy ciao nĩ maita ikũmi, ta ikũmi magana gũcinda bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũtarĩ thĩna. Nĩ ũrĩa igoti rĩu wahũthĩ, I mean, rũni ĩyo woya wamĩhũthĩra atĩa, yeah? No ta ũrĩa ũngĩthiĩ na nyũmba yaku nĩguo ũthiĩ bengi ũkombe mbia, angĩkorwo wakomba mbeca icio wacitwara mbaa kana wacitwara gũthiĩ kũgũra, reke nduge kuga hau macio ndikwaria, gwĩ ciana nĩ irathikĩrĩria, kana watwara mbaa nĩguo kana watwara kũgũra ngari ya gwĩkenia nayo na gũtirĩ kĩndũ ĩrongerera, ya githĩ to ũgetio thirĩ ũcio mbayo nonga ya gũteithia kũrĩha rũni rũu. No angĩkorwo woya rũni rũu wathiĩ wongerera nyũmba kana waka nyũmba ya gũkomborithia kana wekĩra mũgũnda waku nĩgetha ũhote gũtuaga kahũa kaingĩ makĩria, githĩ nduongerera kĩgĩna gĩaku? Githĩ nduona mbeca cia kũrĩha onawe mwenyewe, ya ũtonga waku naguo nĩ weka atĩa? Nĩ wongerereka. So thĩna ti ũhoro wa kũmborũ, Kana ndeni, ta ũrĩa mbeca icio cihũthĩkĩte gwĩka, right? Na nĩkĩo ona wana warora, ya bũrũri wa Kenya kinya hau tũkinyĩte, ya gũtirĩ bũrũri ũngĩ sub-Saharan Africa kumagia independence kinya rĩu ta Kenya, tondũ Kenya gũtirĩ mũthenya ona ũmwe wa default kumagia mĩaka ĩyo yothe, alright? Na deni ĩno maratinda makĩgweta atĩ kwĩna deni, kwĩna deni, harĩ handũ mũrĩ mwaigua IMF kana kwĩ bũrũri ugĩte atĩ Kenya mwĩna mbeca citũ mũtatũrĩhĩte, yeah? Tondũ mbeca iria tuoire twĩkĩrĩte gwaka mabarabara, twĩkĩrĩte gwaka reri, twĩkĩrĩte na kĩgĩna, na nĩkĩo niĩ ngĩũka kuoya bũrũri, right, igoti rĩrĩa rĩarĩhagwo kana rĩrĩa rĩonganagio economy ũrĩa size ya economy, yeah, alright, we have more than gone 2.5 times harĩa niĩ ndoire kuma Kibaki. The size of our economy is 2.5 times bigger. Kuma hĩndĩ ya Kibaki. Igoti rĩrĩa tũnganagia ngĩoya kuma Kibaki ndoire igoti rĩ 800 billion shillings. Mwaka ũyũ tũrahingire tũkĩũngania igoti rĩa 2 trillion shillings. 2 trillion shillings iroima kwagĩkorwo economy ndĩkũrĩte, gĩtikuonania nĩ ĩkũrĩte. Alright, na hatirĩ handũ tuongereire igoti kana kuga twĩkĩte kana twĩkĩte. Alright, na nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũkĩrĩha ndeni, na nĩkĩo ndĩroiga ona atongoria arĩa mũgũthura mena bata, kana nao megũthiĩ moiga nĩ marakomba mbeca icio marakomba rĩ, marakomba kwĩgũrĩra ngari kana marakomba ku angalia, yeah? The type of leader you are electing, right? Tondu arĩ ona hinya wa gũkomba kana arĩkoragwo agĩkomba kuongerera kĩgĩna gĩake na gĩa ciana ciake kana kuongerera size ya GDP ya andũ milioni 50. Kĩũria kĩa rũhiũ, tondũ president nĩ iguĩkĩte ũkiuga rũhiũ rũrũ no rũgũteme na no rũkũrangĩre, no nyende ũtherie hau makĩria. Ũrĩa tũroiga nĩ ũũ, rũhiũ rwĩ guoko-inĩ rũrĩa rũtagĩrĩire nĩ gũkorwo rũrĩ no rũhũthĩrwo gũkũnyararira, right? Okay, na nĩ tuonete ũguo kinya ona gũkũ gwitũ, na nĩ tuonete ũguo kinya ona thĩ cia na nja. Na rũhiũ o rũu no rũhũthĩke kũgitĩra na gũkũria bũrũri kũringana na nĩ guoko kwao rũhiũ rũu rũnyitĩte. Na nĩkĩo njugaga no rũgũteme kana no rũgwĩke atĩa, no rũkũgitĩre. Thank you muno, Your Excellency, nĩ tondũ wa mathaa mau twakorwo twĩ nawe. O andũ mwena ũyũ nĩ ũronekana ta wa favor mũno, mwena ũyũ nĩ muma na ciũria, no nĩ tũramenya ũrĩa mathaa maikarĩte. Hihi ndiũĩ kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, na mũno makĩria Gĩkũyũ, Meru na Embu nĩyo twĩtaga Gema, no na Kenya arĩa maragũthikĩrĩria, kiugo gĩaku kĩa mũico, tondũ ndigwĩciria President Uhuru Kenyatta e president nĩ tũgakorwo nĩ tũgoka hĩndĩ ĩngĩ gũkũ. Ngwĩciria ithuĩ nĩ twakũnjũka ona ithuĩ ũgĩkũnjũka. Rĩu ũngĩmera atĩa? Mũtikũnjũkĩte, no mũgũkorwo mũrĩ o kuo. Wa mbere nĩ kuga atĩ niĩ nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũgitĩri wake kahinda-inĩ kau ngoretwo ndĩho. So tiga nĩ hinya wake, mathĩna na maũndũ marĩa mothe ngereire ndingĩhotete gũkorwo ndĩho. Wa kerĩ, gũcokeria mũingĩ wa Mount Kenya na Kenya kwa jumla ngatho nyingĩ nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũkorwo njikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na kũnyita mbaru na kũhotithia gwĩka maũndũ marĩa hotete gwĩka. Na nĩ njũĩ kũrĩ amwe mangiuga atĩ nĩ ingĩekire maingĩ makĩria, na kũrĩ o no ndĩkiuge niĩ hotete gwĩka harĩa nginyĩtie kũringana na mathĩna marĩa mothe ngoretwo facĩte, na nĩ ingĩendire, no hau nĩho hinya wakwa na hinya ũrĩa mwathani ahete ũnginyĩtie. Koguo angĩkorwo ndihingĩtie marĩa mothe andũ mangĩendire ngorwo hingĩtie, njoherai, no marĩa hotete gwĩka, ya mũmaririkane na mũkiuge ona angĩkorwo harĩa tũtiakinyire, ona angĩkorwo nĩ hokire ũũ kana nĩ hokire ũũ, haha nĩ tũĩ nĩ atuĩkĩire. Wa gatatũ nĩ kũhoya atĩ thayũ ũrĩa tũkoretwo twĩna bũrũri tũhote gũthiĩ na mbere naguo, na andũ a Kenya manyitane na makorwo me kĩndũ kĩmwe, na tũtigathũrane atĩ ũguo atĩ nĩ handshake ihana, atĩ ũyũ ahana, atĩ ũyũ ahana. Na nĩguo njugaga niĩ ona niĩ no ũkorwo ndarĩ o mũndũ ũmwe wa kuga ĩhĩ ũyũ ahana, ũyũ ahana, no nĩ hakinyaga handũ mũndũ agecokia koiga aca, ya ĩyo ti njĩra ya kũrehe thayũ na ti njĩra ya gũcokanĩrĩria, nĩ tũkorwo tũrĩ andũ mekũhota gũkorwo nĩ tũkũrehe thayũ na ũiguithanio na andũ a Kenya mendane, na ithuĩ ta rũrĩrĩ twendane na tũnyitane, na nĩgetha tũhote kũnyitana na ndũrĩrĩ iria ingĩ cia bũrũri wa Kenya. Wa kana, nĩ tũgĩe na thirikari ĩkũrũa na ungumania, thirikari ĩgũthiĩ na mbere na ĩtigĩrĩre nĩ yakĩria harĩa niĩ hotete gũkinya, na ĩtwarithie maũndũ o na mbere makĩria. Wa gatandatũ nĩ atĩ ithuĩ tũmenye tũngĩaga gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, bũrũri ũyũ witũ ti atĩ nĩ mbere ũgũthiĩ, nĩ gũcoka ũgũcoka na thutha. Na ndĩmũthaithe mũno andũ aitũ, mũtigatongorio nĩ njukũ, mũtigatongorio nĩ irumi, mũtigatongorio nĩ ũthũ, mũtongorio nĩ meciria na kwĩyũria ciana cia ciana citũ igakorwo cirĩ ha thutha wa mĩaka ĩngĩ 10, tũgĩthiĩ gũikia kura tũkeyũria kĩũria kĩu, na tũtigatigwo na thutha, na tũnyitanĩre na ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩgetha tũgakorwo twĩ gatagatĩ-inĩ ga gũthondeka bũrũri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere. Thank you very much. Tũgũcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ciahandire wega thaa 1 cia ũtukũ nginya rĩu mathaa mathiangĩte. Tũcokie ngatho kwĩ Coro FM, Kameme FM na Kameme TV, Gũkena FM, Inoro TV, Inoro FM, Ngemi FM, Mwago, oro ũndũ ũmwe na Meru FM, na andũ angĩ tũkorire gũkũ matũnyita ũgeni mena gũkũ thutha nĩ aingĩ mũno arĩa inyuĩ mũtarona mwĩ mũciĩ. Bas kuru yakwa ndĩ nao hau, Kamau na arĩa angĩ othe, tũmũcokerie ngatho mũno. Kanzedena onakorwo ndũraigua, twagũcokeria ngatho na arĩa angĩ othe. Ona nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda maku, tũkanyihia hwaĩ, tũgũcokerie Ngai ngatho na tũkiuge akũmenyerere, na toguo wakiuga nĩ tũrĩcemanagia na gũkũ makanitha-inĩ tũgagĩkwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Ũguo Ngai akũrathime na akũmenyerere. Asante sana. Michael Njenga, nĩ tuma na kaũndũ tũkũharĩria ta andĩki a mohoro, ũguo twĩre nĩkũ tũrathiĩ tauma haha. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, Your Excellency, really do appreciate, na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũhe hinya, na nĩ ngatho nĩ gũtwĩra na gũtwacua atĩ ũrĩ ona ithuĩ gũkũ, no residence kana address ũracenjia, koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ũndũ ũmwe wakorwo ũgĩkĩra mũkonde mũno nĩ atĩ harĩa ũkinyĩte tiwe kana hinya waku, nĩ Ngai, na nĩkĩo tũkĩrĩkĩrĩria tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ wa niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Tũrũgame ithuothe andĩkĩtwo nĩ tondũ wa wega waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, thakame ya gatũrũme nĩ iganĩte ngoro yakwa. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo ciakwa ihumba, ciothe nowe ũheaga. Hinya waku ndingĩtindana na kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega mwathani. Maitho maku nĩmambaraga mũno mũno kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Thank you very much. Collect fare kwa boda.